Thutha wa meharĩria muthenya wa ira kuria namba nene ya aciari maragũragĩra ciana indo cia gũcoka thukuru, umuthi gwatinda muhatikano munene gũkũ muciĩ wa Nairobi na mĩciĩ ĩngĩ, arutwo magicokereria mathukuru. Nitwaranĩirie na amwe a aciari arĩa mekumagarĩtie ciana ciao nĩguo kũmenya ngarama ya githomo ĩrũgamĩire ha. Korwo bithi no icoka-coke thĩ mũndũ no akahota gwĩka kaũndũ kangĩ na tondũ mũndũ ndarĩ ona kana kamwe na ciana nyingĩ arathomithia. Ũkĩringithania na hau kabere, amwe a aciari nĩ magathĩrĩirie rũhonge rwa githomo makiuga marĩhi nĩ macokete thĩ hanini. Mwana wakwa athomaga thukuru ĩtagwo Kabare Girls High School. Ya kuma rĩrĩa ambirie form 1 thaici form 2 no rĩrĩa ambirie form 1 gũtihanaine na rĩu form 2. So maũndũ nĩ magĩrĩire nĩ better. School fees tete yarĩhagwo tene tũrarehere ya thirikari ya 53,000 na githomo nĩ kĩrathiĩ wega. Tũrarĩhaga 11,000 na magana matatũ. Last time twarĩhĩte 16 na magana merĩ. So nĩ thiĩte thĩ but still ĩrĩ igũrũ hanini. Muhatikano ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie kwambatĩra kwa tigiti wa ngari, aciari aingĩ magĩcũngĩrĩria kũhũthĩra mbeca nyingĩ gũkĩra ũrĩa marabangĩte. Kũrĩa kũrahĩngĩcana no matatũ cikongerera tondũ gũkũ kũngĩhoteka korwo nĩ cithiage cithukuru cihingũragwo mahinda matiganĩte nĩgetha matatũ igagĩtiga kuongerera mũno. Tũkĩte rĩu haha taũni nĩho tũrona hena thĩna mũno wa jamu. Tũkoria kaĩ matangĩheo ngari ici cia gũkua ciana iheo handũ hangĩ tiga taũni thũ-inĩ. Thengia ya macio mothe, aingi a aciari arĩa twaranĩirie nao marĩ na matanya manene atĩ thogora wa githomo nĩ ũgũcoka thĩ, makĩria mũno kuona ngarama ya mũtũrĩre no ithiĩte na mbere na kwambatĩra. Nĩ muthenya wa tinda na mĩhang'o kĩondo rita o mũciari akĩgeria gũtigĩrĩra mwana wake nĩ acoka thukuru. Gũtinaga mateta meyumĩririe haha na harĩa kumagia marĩhi ma thukuru, tigiti wa ngari kinyagia indo cia mahũthĩro, no mothe kenda ciana no nginyagia ithiĩ na mbere na gũthoma. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ muciĩ wa Nairobi, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.